Nindamugeithia andu aitu kwa maritwa njitagwo Mwangi wa Gicira na ndirakurehere rwiga rwa mana kuma kiugo-ini kia Ngai. Umuthi ndirenda twarie uhoro wigie kimera. Riria mundu aciarwo ndaikaraga kahinda karaihu atamenyete ati muturire ni ukoragwo na imera. Tingo ciothe gukoragwo na urugari na tingo ciothe gukoragwo na heho. Ni kuri kahinda ka heho na ni kuri kahinda ka urugari. Na ungithii ukore mwembe nduri na maembe, wajie kuga mwembe ucio ni ukutema tondu nduri na maembe, no ukorwo hititie tondu to ukorwo ti kimera kiegu gia kugia maembe. Na riu rimwe thiini wa miturire itu ni tuhitukagira maundu maritu, ugahitukira kahinda ka murimu, ugahitukira kahinda ka mathina, ona ugahitukira kahinda ka ruo. Na rimwe no turore tuone ta muturire witu ugutura wina ruo kana wina maithori, no ni wega kumenya ati kimera tikio mwisho witu. Riria Ngai ombire thi na iguru igire atiriri ati otoria iguru na igutura no imera cia muturire igutura. Uguo no nginya umenye angikorwo mahinda mega, mahinda moru no magoka. Angikorwo mahinda moru matigutura, mahinda mega no meguka. Maandiko mekuga ati kurathimwo ni mundu uria wamukagira kimera kiria ari thiina wakio. Kiugo kia muthenya wa umuthi ndirenda tuthome ibuku ria Luka 12 kuma muraini wa 54. Ici ni ciugo cia Mwathani Jesu akiuga atiriri. Jesu agicoka akira andu atiri, riria muona matu macokanirira moimite na ithuiro, mugaga ati ni gukura na gukoira. Riria ningi mwaigua ruhuho rukihurutana rumite na mwena wa kianda, mugaga ati ni gukugia urugari muingi na gukagia. Inyue hinga ici ni mwigutaura uria gukahana mwarora iguru na thi, mukiremetwo ni gukura na mahinda maya niki? Kau no kahinda urahitukira, kiu tiki ucio tiguo mwisho waku. Uguo amukira no thie na mbere wina hinya. Thengio muno.